Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima gĩkĩro gĩa thirĩ wa bũrũri, mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte, amwe makĩrĩnyita mbaru na kũrĩtetera gũkũ angĩ mareganĩte narĩo ta gũkorwo rĩrĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Public debt is and continues to be a major point of engagement and conversation in Kenya. Kũringana na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK gĩcunjĩ kĩa 229 gĩa gatiba ya bũrũri nĩkĩo kĩũmbĩte wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, na ũrĩa wĩra wake nĩ gũthũrima thirĩ wothe wa bũrũri mĩeri 6 thutha wa gũthira kwa mwaka wa kĩgĩna. Kamiti-Ini ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩrendekithĩtio kũmbwo nĩ andũ anana, mũikarĩri gĩtĩ arĩ Nancy Onyango na mũnini wake Professor Rui Francechi, rĩrĩa membarĩ Philip Kaikai ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ataria mathabu bũrũri-inĩ ISPA, president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Faith Odhiambo, engineer Shama Kiteme ũrĩa nĩ president wa kĩama kĩa maengineer bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na Vincent Kimosop. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. LSK harĩ kũregana na kamĩtĩ gwetete itua rĩa igoti inene mwaka mũhĩtũku kũrĩ arĩa ateanĩirie rĩendekithia rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ ma kaunti, na rĩkiuga gavana nĩwe wagĩrĩire kũria wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũtabania ũthũrimi wa thirĩ ũcio. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya atari ya mũtongoria wa bũrũri David Ndei nĩ ateteire kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno ya mwanya, akiuga wĩra wayo gũkorwo ũrĩ ngũrani na wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, na makĩria kuona ndangĩhota gũtabania ũthũrimi ũcio nĩ amu wabici yake nayo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhutio nĩ ũthũrimi ũcio. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations. LSK ĩgĩtiri hayũrĩtie mũtongoria wa bũrũri gwĩthemana na kũingĩrĩra wĩra wa wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari na mũreke arute wĩra wake, na makĩria kauga wabici ya thirĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa ministry ya kĩgĩna ĩbatiĩ kũheana rekondi ciothe cia thirĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.